Yo. De wiki, maita mama iginyo tuko. Kwede tuko kinyaga. Kabi korera dele yo wiki. De menegeti. Dami ama mwe moyo. Nake toko ne de sister kana brother. Nda washiona. Nda washiona. Ure. Ne uruta kavera. Tawira meidi. Uruta meidi. Ko. Ndiradeketwo kwina mucii no umuthi ndira uthi Kasarani. Gwika atia? O wira ucio. O wira ucio. Athomire nginya 8. Na riu ri koguo na ni uthiaga uguo ringi ugethamba tu uguo guthii ta andu aria angi gutiri mundu ungimenya kana he undu tocio uragerera nginya hindi ria urekinya utuku ukome hindi niguo meciria macio magucokagiria na we no nyende gukuhe challenge imwe hindi ria wona mugicemania na andu mekirite nguo tuigananagio ni nguo otherwise nguo ikoragwo ihumbirite mathina maingi muno no ngari na ne wega njiraga andu nginya barabara-ini no ngari hindi ria wathi mwacemania na andu ukona mundu fiu ena ngari nena kiundu tari gia bunjo reke tigana kereke ahituke tondu maundu maria ringi maragerera mundu ucio ni maundu tangihota ku understand na rutu na cira wa mwiritu uyu uria urehete maithori nginya guku studio ndiona gitunguru ni kiingihire nginya ki affect ya mweshimiwa no ngari Wanjiru ri tenda gukuhe ndaika imwe waririe mamu wanyu umwire agikorwo ni uwi no waciarire mwana mwani mweri 24 mweri wa kera 1995 we murutwo ukitiga mwana ni niyo gwa Kameme kayo ka muigi ndenda ukumenya Wanjiru ndenda ukunengera 1 minute warie kamera iria Nejoe ne harito na nejoe Ngai ni onaga maruo macio uragerera na reke ngwire hindi imwe ukariraga maithori ma gukena hindi ria tugakunyitithania na andu anyu rore kamera iria tona korwo twina ng'ano nyingi ni wiroragira Njanjo ni wathikiririe rugaro rwa mutumia wetagwo Chepng'eno kayito ge kamera 6 it is possible for with God all things are possible reda urore kamera iria waririe mamu wanyu reda wambiriria atiriri umutaririe rira waciarirwo na umutaririe we agikorwo we ni waciarire mwana Pumwani maternity hospital date ino na mwari murutwo ukimutiga riu ni ndanehire and you're looking for her. Njĩtagwo Wanjiru. Ndaciarwo date 24 mweri wa kenda 1995. Ndaciarwo Pumwani. Agĩkorwo nĩ watigire mwana Pumwani no arĩ mũrutwo wa cukuru no gĩthiĩ niĩ ndanenehire na nĩ niĩ ndĩragwetha koguo no wĩyumĩrie ũke gũkũ gwa Kameme. Alright. Na nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Nĩ njĩtĩkĩtie. Okay. Wĩtĩkĩtie Ngai? Ndĩragũhoere. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa Wanjiru. Wanjiru atigirwo ge kanini kũrĩa Pumwani Hospital mweri 24 mweri wa kenda 1995 nĩ mũciari wake ũrĩa warĩ mũrutwo na akĩũra. Na rĩu gũkũ studio cia Kameme FM na Kameme TV agetha nyina. Harĩa nyina arĩ nĩwe twarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twamwĩtĩria gĩthagathago na ndakanone thayũ nginya hĩndĩ ĩrĩa makonana na mwarĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke ambĩrie kũnyitwo nĩ ruo thaa ici na gũthagathagio nginya atwethe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twanatwetĩkia. Amen. Rĩu rĩ Wanjiru Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ njũĩ nĩ tũgagwĩta o haha ta ũrĩa ndĩreteire mũirĩtu ũyũ sister yake na ndĩrenda rĩu ũrũgame kairĩtu ke haha nĩguo tũrĩkie wĩra wako nĩguo mũirĩtu wĩra wa Wanjiru no ngari nĩ ũratũgwĩka oro gĩthomo ũyũ athiĩ na korwo nĩ gakoci wĩra ũcio wa nyũmba ona kuwe gũthiaga twambe twĩre mũndũ ũcio ahũndi mwana nĩ agerire mathĩna maingĩ mũno. Wanjiru rĩu gwĩka rĩ rĩu we kumanagio na mũthĩ nĩ watuĩka wa family ya Njanjo wakamũiria ũgakĩona kĩ ũgakĩona
aciari kana muciari waku kana mamu wanyu no wende gwikaga kothi Nejekete. wekite kothi iriku Hair and beauty. hair and beauty koguo ungiona handu urambirie kuruta wira wa njuiri wi sawa Desa. koguo ni wira wagite this is simple koguo wekite kothi wekeire ku Ndakire kundu witagwo Ngorano Polytechnic. wina certificate wina cio haha Aca. Ngorano Polytechnic ugithoma no kirikia we uratwe tondu Njanjo family twi family nene twi na Wanjiru haha no wakigua uria atigirwo ni nyina Prt1 na gekanini no Ngai ni agateithĩtie ni karathomire uhoro wigie njuire na riu eguthia wira wa nyumba reke arute wira ungi Ngai no wakugarurire muturire wa Wanjiru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndaria kirathimo iguru rigie muturire waku in Jesus name. Amen. And you shall be a millionaire in Jesus name. Amen. Uhotaye guteithia nginya twana turia tungi nditiguo yes riu muiritu Njanjo family direnda tungiteithania ni njui arata kwa aria me maruta mawira macio manjuiri ni njui ni muratuthikiriria friends of Njanjo, friends of Manyari Foundation, please ne tugerie kunyitirira muiritu uyu we na nionania ni muiritu wikio koguo ngiona wira ni ukuruta wira fiu Nikuruta. nakio na ndukani disappoint we nyihitie